Ithathi ndiari ya 2017 ya mwisho ni kuherania ndahena leo ino niyo ya muthia koguo nitugo tukimurika ndeto yo Raila Odinga gukorwa akiuga ne gukorwa kirika kiharo niguo akorwa akihuranira giturwa giotongoria wa bururi aroiga atirire hau thi thomiro hanini ati some say Baba is now too old that I should retire. Should I or should I not? I will continue with the liberation struggle for Kenya, the third and final revolution. I will be there. The other day I was unwell and they laughed, thinking I will come back on a wheelchair. See how strong I am now. Ate augire ati ni moro waru ni gukua aragikua ati mesi ya ukana wheelchair augaja ndebe-ini hena rivoti kireirwo muno makiria ro haha thini wa The Standard uhoro wigie Nzaba Kitonga no ri rakorirwo agikihurũka muthenya wa ira muthuri ukoretwo atemete itemi nene muno makiria hari uthondeki wa gatiba ya 2010 tukorwo ringi tukihutio ro hanini iguru ricimwigie na ni acakaitwo ni atongoria aingi matongoretio ni President Uhuru Kenyatta kumana na itemi riria akoretwo agigitema hari uthondeki wa gatiba ya bururi o umwe na kuheana motaro megie maundu megie gatiba tuthi haria he Daily Nation karatathi ka mbere igekiririe uhoro wigie new power post in BBI structure uhoro wigie iturwa iria turaria uhoro wigie wa uhoro acio cia mahinya na iria ciahota gukorwo igicenjia muonere wa ateti ni tondu riu hena iturwa ironeka ta ciikireirwo muno ni tugukorwo tukimurika ndeto yo hena mbica hau ya mehaririria makore ya Bomas of Kenya ino irari ya muthenya wa ira maundu makirikiririo niguo gutigirira ati muthenya wa umuthi gutire kaundu rona kamwe ga kuhingicana na thiini wa iturwa icio irakirwo uhoro wacio ni giturwa kia Prime Minister uhoro wigie anini yake uhoro wigie mutongoria wa mung'ethaniro gukorwa kiheo wabici na uhoro wigie MCAs gukorwo magikiheo nginya kigina kia matura kana kiria marikoragwo kiruta wira nakio haha naho karatathi ga Star koroiga BBI battle begins as Uhuru Raila move to Bomas oro wigie nditimurano ya gukorwo kiyumiria kuma muthenya wa umuthi thutha wa rivoti ino gukorwo ikirugorio na hena bisha ya kuria kwa family ya Nzaba Kitonga iguru rige kumana na gikuo gia kioto uguo twakorwo tugikiaria na koguo hatari kuria marigu Kenya benegereria tongoria tukire nao thiini wa studio makiugio ro kaundu iguru rigi maundu maria twakorwo tukihutia rigi no tukihutia maundu mangi meri matatu thiini wa BBI thiini wa People Daily no Kenya bengo negere kanya gaka riu Raila ni uga ti muno ni araingira kuria tono horo igi BBI yahota gukorwo kirehe ngayukano na Ruto aroiga nyamu ino yahota kwa guthie na mbere agikorwo meciria maitu no horo igi guthondeka iturwa mawoni maku ni marika wa mbere ngwiciria ni orenge ucokia ngatho ni tondu wa gukorwo gikaro giki ona gukorwo na muthuri ndete witagwo Mwaura ni akoretwo maundu-ini maya gwa kahinda kanene na wari wa meciria wake ni ugenagia wa kere ni kuoya mweke ucio kuga pole gucakaya na family ya Nzaba Kitonga. Nzaba Kitonga ni akoretwo ari wa mbere wakiri wa kahinda ni akoretwo wira-ini wa utetera kwaririria andu magoti-ini wa kahinda kanene no kiragi gutuma tumuririkana na njira nene ati no wari chairman wa kamiteria yatuheire gatiba ya 2010 thutha ukorwo kwina ngucanio nyingi muno andu ni marekirie kumuiguithaniria ari twike chairman akiguithanirio ni makanitha nginya mawakiri na andu aria angi na no wega korwo gitumi kimwe kinene giatumire aiguithanirio ta chairman ona ni uhoro ucio wake wa gukorwo ari na ugi muingi na hindi ciothe ona ari na ugi muingi uguo akira atuika chairman na ni ndakorirwo ndi thiini wa kamiti ya bunge na tugirie mbere yake maita maingi muno ni ati akiraga gathikiriria na ne ndirikanaga ni ina vice chairman kana vice chairman tondu akiri no ari mutumia tago Asango na vice chair ndi ucio ari mutumia ucio ari mururu muno na ari mukari muno na ni atumagira ciugo ndito muno kuri ithuĩ tuthire gukwaria maundu ma uria tureciria na ningi ona kuri chairman wake akahana tari we muikarie giti na rimwe ithuĩ tukaigua ta turahiuhia thakame no Nzaba na uhoreri wake na gukiriria gwake akukiriria ciugo icio nditu ikuma mwena wa andu aria mari nake aria mari kumokire
uhoro ucio kona kweri korwo ti gukorwo na mundu take ikarire giti kiu tutingire na mweke wa guka miaka 10 thutha wa gatiba kwaririria uhoro wa document iyo ni atia tungimikorwo koguo hena githomo kinene tuguthoma kuma kuri we hari uhoro wa utongoria wa githemba kiu na ningi ukiuga pore kuri family neo ngwicirĩa ni njamba nene ya bururi ya huruka na no wega ukimenya ati rugendo ni ruu tondu noguo gutari bururi-ini thutha kugweta uguo ni gwicoka kuga ati twina ndeto gwetetwo ni deputy president ya kuga angikorwo ni iturwa turathondeka gatiba ni kugwa twina ndeto na ya gwetwo ni Raila ya kuga nake ario kiharo maundu magiriru tondu mundu aina right ya kugweta maundu macio no ni maundu hi kahinda-ini gaka tungienda kwaria iguru ria maundu maria marerwo uhoro wa BBI ya ndeto icio cieri tondu macio maundu ni maguka maturituhirie meciria wambiririe gwiciria ti wiciritie iguru ya document no ureciria togerete thiini wa gicicio kia mundu ungi na hindi ciothe ungiuka na kaundu kau nduhota kuona kiega kana kiuru kiri thiini wa ndeto ira turaria tondu rikoragwo gitongorio ni wendi wa hi mundu uria ungienda na hau thutha-ini kana wendi wa mundu uria ugukuite meciria na ihoya riakwa ni ati tukiambiria kwaria ndeto ino reke mundu o wothe agukua meciria ni uria ungi niguo twaranirie tuone na ti bururi-ini niguo twaranirie tuone niki kiagiriru thiini wa bururi witu na niki gitari kiagiriru na ni uriona ati Kenyans maguka na kaundu kega muno. Thank you. Ni tugo tugikimurika riu ndeto icio no rikuna nikio tumwitire rucini rwa umuthi senator mawoni maku iguru rigie amaria twaba kumurika kwa hinda gatheti-ini. Wa mbere ni gutuma ndomereri kwi Zomba Kitonga na family yake ni muthuri twarutithanirie nake wira hindi ya gatiba to ndari thiini wa reference group ya gatiba hindi iyo na ni twakirutire wira mwega muno. In fact ni arakoretwo endorse BBI na ni undu very interesting tondu arakua o hindi gatiba iria ateithirie guthondeka irathie guthondekwo na tondu ni arakiheanite mugambo wake akaigani ya endorse iri gwiciria ni arakihurukiria na thayu ucio tondu no ikorwo angiraigire ihiti njega ne kaundu kage but family yao ni onekana tari ndathime muno tondu hena mubunge wetagwo Muthusi Kitonga ari brother yake na Muthusi Kitonga actually the very interesting kwenda hindi gatheti icio turathoma muthi ino ya Daily Nation kwaria pick up uria ugatimia haria ndio ndari teenager ukaihuria uguo na hekera utumagathi uguo riu ni twagikaga uguo in fact nenguririkana ngituma maya kwa cia dropagwo anga haria Nation setangako riu Muthusi Kitonga nake agicinda pick up iyo no it was very interesting tondu ari mubunge riu waigire atiri ona ndona pick up ya gweka campaign koguo nenguririkana wega muno uguo no ndagicokire bunge ringi otherwise Dr. Zomba Kitonga o uria Mheshimiwa Jeremiah Kioni muthuri ndite aiga ne arari very tolerant gwiciria koti uguo ri tutingiageire katiba njeru tondu no katiba no yokire na activism mwingi muno no ni wahotire kuiguithania andu othe tondu rimwe ni tukorwo tukigatha andu angi no aria makome hari iguru utongoria ti muhuthu koguo reke njuge ni huruke kuraga na of course ni tukihope ati tugucenjia katiba uria agiriire of course itwe twina maundu one or two tukiuga maundu aria mena mawathe ni marekereirio turakina press conference ira tikuga ati riu ute mwana oguo asa I think president na right honorable Raila Odinga marigire twaranirie turite ciothe cia andu aria mena mawathe ni njeherie you see na okotite icio ni Mwaura ona mutige njui let's say the truth ni tukwenda tukwo twina formula ya ku make sure ati andu aria mena mawathe ma represent Senate, National Assembly na County Assembly nigetha makorwo makiabamwo rucio Mwaura no arugame na thuro ni andu tuni mamumenyete no before that no wecirie Mwaura no mundu uguo na ndangihota nginya kwaria so maundu macio ri ni marathire mararora atumia makiria ya group ingi ona na no wega no ti wega kweheria ite iria cikoretwo
ona igiteithia andu makajia gukorwo makiheria stigma na discrimination goko horo wa maundu ma Raila kurugama ni gwiciria ndeciragia kurugama na muria tirima kana bere na dikiwe timing yake ya kugania kurugama right now information niki ni kone ni weigire BBI abe hetuke the timing may not be right tondu riu ri document ino ngirora wega tondu ni ngirokotwo macina-ini na andu akuria kihoya Murang'a mugeithike ni turakire na inyu tugithika sozo witu Beatrice Wangari wa Muraguri andu matire marahota kuyukia BBI wega mamithome na ndirakena yo hashtag itagu jisome tondu disinformation yeyo ri andu marakwanjia kurora tari mundu maraikiria kura ndiuka ni wanyita na there is a danger there tondu document ino ri kwari horo wa mari ina maundu ndirona meciritio mathugunditwo wega ma Mount Kenya region mega muno taibu horo wa kuga atiriri andu mbeca ikiheanwo per capita o mundu ciake cia county ri itigakire maita matatu cio kuheo iria nini ithu ni iria tuheagwo iria nini koguo no ni twanyitithania gikiro kiu wathie senate ri onokorwo ni senators eri per county ri percentage ya senators among Kenya ni yogera by from 15 to 20%. Ona oko ni horo wa guthura president arithuragwo na kura iria cia muingi na nithu tuko twina kura turi andu aingi gikundi community imwe koguo hena maundu mega meho ni horo wa prime minister kufutagwo ni president ni haudi gwetekania naho tondu president no kire rimwe okorwo na timo gikuyu rucio igere uko ni mwiko prime minister kiinuke no ni ndirakeni ni horo wa kuongerera ite cia tari guku Mount Kenya region ni tukoretwo tuhinyiriirio horo wa namba tari gwituruirwo twagirwo twina bunge igana atatu nona na riu right now tukire no mwe so maundu macio ni mekwenda mecirio na njira ya igwete gwiciria tondu ndona ni twetitwo retreat 1st of November twarikio muthe BBI ni tuko twina gikaro gia kuthra shout maundu mamwe nigetha tutigateanirie tukionoria undu ngigenda kuga ni u please kono tuhote kuona BBI tari na yes na no ri ni ndakena nigetha there is an uncontentious BBI no hakiri ona risk yo ya gutwika ate no makando makihurana kisiasa tondu in every political contest there is a winner and a loser no nitigo igienda tuthi turithuothe hamwe tukakigayukanira kuria mbere no gaikiria ukura ni hau ni ingienda but as at now ino consensus ya president no nyende igiteithie muno gicunjĩ to twaga no na ni raigire wega na ni ngwenda kumunga mukono tutika trust mundu tu trust gatiba tondu mundu ni agarurukaga tariu no ngiaciririe president na deputy no makorwo mahana ta mataraiguithania na ni omokire makirugama na ithu na tukimona no ucio no tukwo twendete mundu muno acoke atugaruruke no gatiba-ini is a sure bet thank you muno makiria ngwiciria tutiguthia tukiingira muno ngathiti-ini tuingire thiini wa ndereti tu muthenya wa muthi tondu senator ni agitema hau na uhoro wigie BBI ni wikirirwo ritu ni ucabitwo thiini wa twarikia kuma karatathi kendore mwiroi nigetha rige kwina ngathiti ino athie na mbere ya People Daily kuma karatathi tuma karatathi ga 14 kuma hau twaingira thiini wa report mamwe mamendekithia maria mendekithitio thiini wa report ino ya BBI na uguo hatakire kuria mareu ni twambiriria hena maundu senator ataiganire namo o toguo akorwo agitaririo horo wigia andu aria mena mathe gukorwo matarumbuitio thiini wa gatiba ino kana mendekithia maya no horo wigie he kaundu kangi akorwo akigweta na ndui kana woni waku ni uri kuria mendekithia macio na kana hena possibility yati ni turacoka riu ningi gucora ringi kana ino ni final wa mbere ni senator ni agweta maundu maingi meho o undu agweta ungikara muthenya mugima andu magikara thi magikawaria na maiguithanirie na ni agite kahinda ga kumithomanga na nijui ni kuonanitie niyo document ni weno tondu ni ya iri hoi na copy the original one na maundu macio agweta mothe gutiri undu tari na uhoro wa gukorwo ati andu aria mena mawathe ni makuhana ta mariganira document-ini ino agwatire undu ta nganja ona ni ndaikia maitho ni ukuona hari undu tutana hari kaundu katana hana ta kanyitwo biu na ni tukoretwo na dokina na watho ngitwitaga ati 100 oria twageragia gwikira ndeto cia andũ arĩa marĩ na mawathe hinya nĩguo matigio na kũhana gatari kũbĩbwo marabĩbwo makineo ite no makorwo marĩ kũrĩa kũraturwo na kũrĩa kũrachirĩrwo na maũndũ marĩa mangĩ na ona itakwenda gũikara hau mũno no wone ũhoro wa
ukorwo uri na andu thiini makiaria maundu kuringana na uria mari na experience yao na mari nja makiariririo tarora ati kuma riria andu aria mari na mawathe maheirwo recognition ni gatiba miaka 10 mithiru umuthi u Nairobi no yothe na matauni mothe wathie pavement tiga kuria kungi ni kuri handu ha kugeria mundu tarahota guthie tawe ni ari haria angigera kaundu kau nuonaga uria gacenjirie meciria ma bururi wa Kenya thutha wa miaka 50 kana 40 utariho no twakoragwo nao no gutiri mundu wakoragwo akinyukitie ikinya ririku ikinya tariu ko ni haina bata muno wa gukorwo tutakuriganirwo ni that constituency in a strong way and I want to support him ni haina bata gwiciria muno niguo hatikahaye kumaikia gatagati ka andu aria angi na mati no hoti wa uria andu aria angi menaguo macoke maikio na ciande o toria kona korwo matuko macio makoretwo koguo ni hari na bata wa gwiciria muno andu hau na ira turari kuria tumutumu na turainirwo ni tumutumu school for the deaf na ndiraigua ndakena muno tondu tiga wirirwo uhoro wa mwana ucio wamuona ni sawa na kuinira rwimbo rugitauragwo ni ukuigua akuinira oria we uinaga so ukaigua waigua waiganira muno ukorwo ati Ngai ni aguteithia kuona ati ona andu acio matithinekanitio na hau koguo kio hau kino kaundu no undu umwe ti kaundu no undu umwe kina bata wa guikio maitho twina horo wa gwetwa prime minister giti kia prime minister na hari ngirikiriria ira ndarikiriria handu hetagwo Mairenya na turaniria na mutungatiri witagwo Mathenge gatagati ga tungatiri aria angi wa ACK hau twari ogora na muthuri witagwo Magwa Kiritaya gukorwo ari ivinda na ni kiuria kiria aroragia ni atiriri itici mwathie kuongerera mwaibia thirikari aranjuria atiriri ndingiruka makanitha-ini njuge atiriri tumeongeza ama tumepunguza akauga andu magagucokia tumeongeza na ndiramura no guo no ni wega guikia maitho niguo tutikahaie kuhuthia undu uyu turwo ni oguo senator arauga turwo ni maundu mega muno mari thiini wa document ino makiria maroka kuguna rugongo rwitu na njuge uguo tondu riri otoguo senator gwetania ati nie ndariho irugiro-ini ya gatiba ino na ni ngoretwo meciria makwa matari mehera gatiba-ini ino tondu ni njui tumwaoje tuingi twagiireho tutangiathondekirwo kahinda karia twacokanagiria 2010 na twagiire kurungwo riu na Uhuru ni mo makinya maria oete kurunga na ni wega twambiririe kuyuria ni mariku haha ni haria hakwenda mbere ya wendo ni haya hakwenda mbere ya wendo tariu ni hari na kiuria na ni hagwetwo atiriri ite ici cia twambe tutiga ici cia gwetwo ni senate tugwete ni hongererwo ni hatuika ni hongererwo ite ithano gite kia prime minister ona ni ithatu tondu gia prime minister na deputy prime minister cieri tondu president na deputy wake kiriho ite icio ni ithano na kiria ungiamba kuria kia mbere ri umuthi tarora twina president Mugikuyu deputy wake ni Mukalenjini ndira twari kabira riu uria tutaragia deputy wake ni Mukalenjini tungigena prime minister ngiumako ndari hindi angiuma Gikuyu-ini kana aume Kalenjini akuma ugagume kwa Baruhia kana ruriri ruria rungi deputy uria ungi akumako gutiri hindi angiuma kuri iria ithatu akuma kuri ruriri rungi ruke rwa kana na deputy ucio ungi akumako koguo already ri ni wagia nyungu teno ikarirwo ni andu haha na gutiri umite rugongo rwo ri ungi koguo haria tuikagia maitho kauga haria haitu ri haguthia atia gutiri kindu kina bata bururi uyu takwamba kweheria bara iria tukoretwo tukirwa o miaka 5 bara yo yaga kwehera ri ndumirwo message ni mwiritu gwitwo Karo arandikitwo mukawa witagwo outspan Nyeri ni wahingirwo na covid eneguo ni maremetwo ni kuhingura na ni investor achio na kiria uria tuonete mabururi maria mangi ni atiriri mabururi maria mangi macharitie mbeca magateithiriria ene mikawa teo mahingure niguo mandike andu aria mandikite ni tondu wake mabururi macio mena utonga makoretwo mahotete kuukuria
ithuĩ tũremagwo nĩ gũkũria ũtonga nĩ tondũ wake nĩ mbara ĩno tũkoragwo nayo o mĩaka ĩtano angĩkorwo gũthondeka itĩ ici ithatũ cioneka no menye mũndũ ũyũ gwĩtwo prime minister nĩ mũmbunge na no akorwo mũmbunge wa Ndaragwa o ũrĩa ũmũthĩ ndĩ mũmbunge wa koguo no egũthiĩ na mbere na koguo arĩkoragwo arĩ prime minister na mũmbunge wa Ndaragwa koguo ndararekia Ndaragwa gũthiĩ ũngĩ hapana koguo hatirĩ ũndũ mũnene woneka na akorwo nĩ secretary ndĩna secretary already okorwo nĩ ndereba ndĩna ndereba okorwo nĩ bodyguard ndĩna bodyguard koguo maũndũ marĩa ndĩnamo no responsibility ĩngĩ ya kĩheo nĩ gũka na ndĩngĩgĩũka ũtheri tondũ acio naguo no wakĩo kĩoneke nĩ ĩranyita bũrũri wothe koguo gĩtĩ kĩu kĩa prime minister ũkona atĩrĩrĩ nĩ gĩturwa gĩkĩrwo na gĩtirekĩrwo na kũrehwo mũndũ ũngĩ ũkĩkĩrwo hau na gũtiratuĩka nĩ ona gũtiratuĩka nĩ mũndũ warũgamĩte gĩtĩ kĩa president kana kĩ nĩ mũmbunge ũrĩa ũgũkorwo arĩ athurĩtwo kwao acoke aiguithanĩrio nĩ mbunge. Thengiũ nĩ tũgũkorwo tũgĩũka nĩgetha nake seneta akorwo agĩcangĩra hanini. Seneta no igua ũrĩa mũhecimiwa aroiga ndũrĩrĩ ici nĩ ikũgayanio harĩ iturwa ici ithano no tũgĩcoka he mũgweto mwari ũrĩa waria woiga president ena hinya mũno. President niwe ũrathura kana akabuta. Ndiye kana watho nĩ ũtarĩirie wega no nginya makiume thĩinĩ wa ndũrĩrĩ ici ingĩ nĩ tondũ kono wĩna hinya wa kwamũra no amũre mũndũ oro wothe kwenda. Atiriri hau nĩ kaũndũ ngoretwo ngĩciria nani mũno. Wa mbere ingĩenda prime minister akaheagwo vote of no confidence thĩinĩ wa National Assembly o ta ũrĩa tũrarutĩte kĩndĩ kĩeheririo ũkĩnĩendia support eherio no nĩ akĩeheririo o ũrĩa andũ mathuragwo ũkeherio rĩ ta nginya speaker rĩ nĩguo kwagĩrĩire tondũ kũngĩtuĩka rĩu no mũthiĩ mũhĩtanie na mũndũ na hena mũndũ wĩtagwo Francis Nyenze na nĩ anjĩrire last parliament atĩrĩrĩ tarora thutha wa mĩeri 6 coalition ici mũreta Jubilee na CORD hĩndĩ ĩyo Jubilee na CORD ndũgakorwo maũndũ makwa macenjetie mũno na nĩguo within 6 months or after around 6 months gayũkano igoka tondũ andũ magĩũkaga hamwe hĩndĩ kũhĩta hĩndĩ ya gĩthurano. Njuge model ĩno nĩ ya Tanzania na ti njega tondũ president ndekwenda ningĩ aheo mahinya macio agĩciragia o ũrĩa gwĩka nĩguo gwĩka na kwĩragwo power corrupts absolutely. Nĩ mũkũrikana hĩndĩ ya Moi nĩguo nĩ atwathire na gĩthũri kĩnene mũno koguo rĩ nĩgetha tũnyihanyihie ũhoro ũcio wa kũrwo no afute mũndũ wothe rĩ the prime minister na deputies yake mathurĩrwo kũrĩa National Assembly na nĩgetha ndũngiuga openly uge atĩrĩ ũyũ nĩ mũgĩkũyũ ũyũ nĩ mũnjaruo aca hau nĩ ũkwĩrwo atĩrĩrĩ hĩ nawe kawarehe ũkabira thĩinĩ wa gatiba no idea rĩ nĩgetha mũndũ acinde rĩ gũtiĩ hĩndĩ mũndũ ũrĩ wacinda rĩu na kabira yake ĩmwe. The last time tuonire ũguo nĩ 1997 hĩndĩ ĩrĩa president Kibaki akire namba igĩrĩ ũngĩrora 1992 andũ makĩgayanĩkire wega ũhoro wa gũkabira no kuma 2002 nĩ kuonanĩtie wega atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩthurwo kĩũmbe na rũrĩrĩ rwao. Ta rĩu okorwo nĩ Jubilee ĩno twĩnayo rĩ tũngiuga primary rĩ Jubilee nĩ Gema na Kalenjin nĩguo wathiĩ national ũkiuge ũguo koguo gũtirĩ coalition ĩgathondekwo ta rĩu ona misnomer yekĩkire 07 gũgĩtuĩka atĩ president nĩ president Kibaki 08 hau ũguo Kalonzo nĩwe vice president Raila nĩwe prime minister arafu president Uhuru agĩtuĩka deputy niĩ ndigwĩciria nĩgekĩka rĩngĩ ũguo tondũ rĩu andũ nĩ makoretwo mena ũtaũku kĩrĩa gwĩka rĩ ngwĩciria niĩ hakwa rĩ andũ marerora makaiga atĩrĩ mwena ũyũ tũhetwo prime minister no ũrĩa witũ nĩ president tondũ ona tũkĩregaga rĩ makabira maya matano na nĩ meho nĩ 67% ya bũrũri ũyũ witũ wa Kenya 67 koguo ndũraiga atĩ ũhoro wa andũ anini atĩ mekarĩte ũguo ite iria niĩ ndĩrona ingĩgaywo rĩ nĩ ici ithano hena speaker wa Senate hena speaker wa National Assembly you know majority leader wa Senate hena no bange andũ itĩ ta 8 ũguo koguo no ũhote gũkorwo ũkĩiyũkia communities ikonekana at least hena mũndũ wa tondũ gũkorwo thĩinĩ wa thirikari nĩ kĩbiringi by the way reke ngwĩre ũhoro wa ma ti kĩndũ substance ũguo rĩmwe nĩ kĩbiringi tondũ ta right now rĩ andũ othe njaruo mareciria me thirikari-inĩ
no riu mukarenji ni anja kuigwa tatari thirikari-ini so na deputy president no ne William Ruto na Raila gutire gite ungiuga officially nakio giaki gia thirikari so it's just a matter of a feeling ukaigwika tawa riu mugikuyo njorithagia kundu guothe tau ndiratumirwo ni pastor omwe ndigari kurika ritwa riake araiga kwao ni kuria Laikipia araigire mutumia wake ni mugikuyo wahikaniirie Kakamega wona anake yake magimarire Rift Valley mugikuyu niwe koragwo ikundu guothe in fact ona ndathi na kuria Lodwar ngora Gikuyu ndathi na kuria kundu gwetagwo Timbira na kuria Taveta mugikuyu ekuo kundu no tegwiciria ni ukora andu koguo mugikuyu ni athia gucaria ona kuria Bura Tana River maihurite kuu tukorwo tukirora atiriri wega witu ni kwonjorithia na gutherema na mugikuyu niwe gwicariria tukorwo twina thayo tutigakorwo ati after every 5 years ni bara na niko ndaiga atiriri BBI no ndigakorwo giuka ya yes na no omothe nguhope ni tukorwo turi very okay gutigakorwo kwina andu meguthutukanio na gutigakorwo na andu angi meguka kuonania ta marathutukanio those are two things kwina guthutukanio na andu guka gupost chata mereka atia marathutukanio nigetha magie na boga poison na sympathy twabe tuiguithanie consensus ino president araigire ituiguithanie wega riu kuria tugituka te there is even no gutire no ithie igirite uguo tuthie referendum tucinde nginya na 80% uguo kuratuika tugathie kuga atiriri ehe coalition ino ri mawega mayo ni andu aria meho ni aya marugamirire ki na riu tukwanjia riu kwehera maundu ma kabira tuthie maundu ma ideas nwanyita tondu kuga atiriri toria twari 2002 gwathio rwino rugucoka mukaro twakiroraga tukona twina Uhuru twina President Kibaki riu tungithi tuone atiriri taru tuge horo sararuko mugikuyu hena handu ha propose to president no na ge propose coalition yake ni tate gucinda no mwininge mwena uyu ungi ni mugikuyu witu ni ugatuka prime minister hao handu ni makarwa okero hehe aya othe ni agikuyu witu coalition ciothe ni citu included issues ni iriko na u ni tukienda gutwara bururi witu wake thank you mheshimiwa handu ingenda tukorwo tukimurika wega tukurigana uguo senator akorwo akiaria niario horo wigie ituro ingi ta cia leader of majority o minority na ituro icio kurathuka nacio ni njeherie thiini wa gatiba ino bado tukiri nayo koguo itiriho ndie no ngeri gutwara na ihenya uhoro wigie uria bunge igukorwo ibangite angikorwo mendekirie ma ni magukorwo makihituka kuma giturwa kia prime minister sorry before mheshimiwa na ujetikirie leader of majority na minority because he provided to the wa senate no idea ni undu uria practice ye kuori cirioho no gitikia official leader of opposition ni very important na I hope dinagutiria no kare tondu riri mundu wagwa athuritwe namba igiriri surely arugamirire bururi bothe ena nuthu ya bururi so kio mwikie nja ati kuri ari aragiria no mathiko-ini na maundu ta macio ni oke riu hau atwike ni ahumbu nguo na heo wabici agatongoragia jesi ciake thiine wa koguo ona tugio muthio mugikuya gikarugama agwe no tukamona bunge akitwaririria thank you tuthia mbere mheshimiwa na njira kuga atiriri okuongerera uguo senator auga na njira ya kuga ati giti kia leader of majority nikio giatuika giti kia prime minister giti kia minority leader nikio giatuika leader of opposition kaundu karahanana na uria twari haria mbere-ini koguo itiguthira ciathira no ni gwikirwo ciekirwo hinya twambiririe kuma kia prime minister na wira wa prime minister ni ati arikoragwo ari thiini wa bunge ndika no murikane gwakoragwo na leader of government business there akoragwo ari vice president ko prime minister arikoragwo wa mbere athuritwo ni president na kuorotwo aka approve ni bunge kuma umwe wa aria mathuritwo mari MPs ti mundu nominated ni umwe wa aria mathuritwo mari MPs ku na agitiga gutuika MP age gutika MP wa Ndaragwa ni atiga gutuika prime minister ororio hari na haria bwana Mwaura aragweta ati president no amu dismiss ucio ni njira imwe ona bunge nayo no mweherie na kuga ndiri na confidence haria ngwiciria senator aina honthina ni kuga atiriri president no amu dismiss koguo kauni kaundu kangiarairia andu mauge ati ni tweherie hinya ucio hari president no wega tunyite atiriri prime minister uyu arithuragwo arikoragwo rotetwo kuma kiama kiria kiri na andu aingi thiini wa bunge kana coalition ya aria mokite hamwe magatuika andu aingi bunge koguo ti hindi ciothe president arikoragwo na prime minister maumite kiama-ini kimwe no akorwo president ni athurirwo ni andu aingi no andu aria manyitana kuria bunge mathondeka coalition ni kwagia
coalition iri na andu aingi na no prime minister kuringana na uria harerwo no aume gatagati kandu-ini acio na ageire guthurwo thikũ 7 kuma bunge ya ikarathi hakire prime minister arikia guthurwo niwe woya uhoro wa kunyitaga maundu maria marenda tondu ni arithiaga arikoragwo agikara thiini wa cabinet na agoka thiini wa bunge koguo na ria turakoragwo na question time ria akoragwo ku Wednesday ni arikoragwo ku agicokia ciuria iria ciuritio ni raia ciegie matura-ini mao agacokia aumite thiini wa thirikari gukira uria riu tuonaga muthenya wa muthi na ariukaga akiuga maya ni mawatho maria twenda kuhitukia ta thirikari bunge hitukie kana egoithie na ni akuhota guthie cabinet-ini kuga na aria mathuritwo ni andu nao marauga maundu maya tondu marikoragwo me thiini wa thirikari wa bunge hamwe na ministers na deputy prime ministers mari ex officio hau ni gakunyita atiriri koguo no wanyita muhithania wa thirikari executive na bunge riu ni hagia njira huthu titoria tutindaga guku tukiurura tuikarite reception cia CSs na nginya mundu ndaramenya no tondu rathie kuona secretary ndu etagwo cabinet secretary rathie kuona secretary koguo na eto nginya ikorwo mundu munini nini gukira secretary na secretary nake haha kurora garigo andu aya maratwarana atia koguo na hau ni hatheretio ni gatiba niguo tutiage guthie kuona secretary turathie kuona minister na ningi ni hagia na gutherio na thirikari hote kuruta wira wega deputy prime minister no akorwo arithuragwo kuma cabinet-ini na ni no nyende kuga atiriri onake ni akorwo umite thiini wa bunge cabinet-ini gukorwo iri maita meri andu mathuritwo aria mathuritwo MPs na angi matathuritwo tariu matiang na aria angi marinja uguo niguo riu nirio riciria ririho andu angi makauga atiriri abana tutikwenda maumite nja tukwenda andu othe makorwo maumite thiini wa andu athure koguo wina president utariukaga bunge ariukaga kwariria bunge o rimwe thiini wa mwaka mweri wa gatatu guka kuga ekite atia kunyitithania andu a Kenya na guteithia maundu maria marathinia andu a Kenya ta manyumba uhoro wa nyumba mai na thitima ariukaga rimwe thiini wa bunge akaheana match kuena address kuina president wina prime minister manyi na cabinet maoka bunge no wina speakers na senator ni agweta undu wa bata muno ati thiini wa ite ici ithano ngutarite ithano ri ongerera ingi igiri twina senator wa speaker wa National Assembly na speaker wa Senate no choke umenye oeri ni makoragwo na deputy speakers koguo wina mweke wa kuonania gukorwo andu othe mari haha ichiriro-ini na choka gweta kaundu kangi gwetwo no mundu muthomangu auga atiriri ona ukorwo thirikari ni gwikwi kindu gengi ta kuigua ati ndi thirikari ni ugaikara thi ukaigua ndi thirikari tondu kweria muhoro wa mabi umuthi ri na ira ungiuria ri akoragwo ari ki thirikari nino tiga ukorwo ati president akiaria haria ni etagwo ukauge kaundu gaithania akiuga rigi agagweta na no ari ukana iundu ciake na ni ndiretikania na bwana Mwaura umuthi ndigwicia ni aritiri marita ihinda riega ria kwanira ati ni arugama giti to no turituhiria maundu ko ni kuga atiriri uhoro ucio wa ukorwo warikia gukorwo andu marikia kuigua me thiini wa thirikari urikani atiriri miaka minini na ndurari na njuiri kiogo kirahana goro uguo enjetwo muthiri andu maraugaga atiriri twathie Kenya kuma twekira devolution ri kiugo gia kuga twathie Kenya ni kieherete andu riu me thiini wa Kenya na no ku feel kiundu kiu andu marikia kuigwa me thiini wa thirikari ri marikia kuigwa maikare thi ri andu ni makuhota kwambiria kwarania tuge twi haha anake matina wira nete twagire gwika ni twatiga gucindania tu maundu tutai na njira na niguo twagiria kuga ati andu ni matige kuona tari murigo wongererwo haha niho murigo ri huthira to ni andu mariuga atiriri aiko tutinathondeka mawira 500 mwaka uyu ri gutiwira turaruta hindi no turichoka guteithia ndakura mutumia etagwo Karo kuma Span ungwitagwo kinuthia nyakinyi no nguri horo wanake andu marare mu marauga atiriri uranjira horo wa BBI njarie wayo atia na ndirihite rent miaka 5 amieri 5 ona ndigiruta mbeca ndihire Karo school fees ri kana ndimurihere rent ri kana kinuthia ndimuteithie kuriha rent kuria Dedan Kimathi University ri ngumuteithia mieri 5 acoke kore othe na ine uria wiho niguo kwendwo thirikari kuhota guikara thi kauga ngugithika mieri 6
ni tukwenda uko tuthondekete mawira ngiri magana meri na ti thirikari yandikanaga haha andu manyite ti mucai kwanyu kwirega kwandikwo chiburi thirikari ndiandikanaga andu aria mandikanaga ni private sector na private sector moka kuonjorithia mbeca kundu kwina thayu kundu kwina mibango hindi yo monjorithia mbeca ri andu aria mari kure matura-ini na andu marauma university makona mawira ino BBI na ithui aingi mathina-ini tondu tandu aria matai na wira aingi ni akuma rugongo rwitu tukumateithia atia thank you na noguo niguo turora niguo nginya Wanjiku aroria ni wagire gututwara maundu-ini maya mothe no tariu ringi andu ringi mena mawoni atiriri koguo ri ni kuga kihumo ikarira giti riu ithui ni twathana kaundu ta kauguo na seneta riu andu muno makafocus na riri murigo marona ni murigo kwari uhoro wa ma ndie ruthiomi ruria ukuhuthira uhoro wigie gukorwo kiguia Wanjiku ti murigo wamwira athure seneteri thiini wa county imwe akarigwo atiriri seneta yeriri ni awira uriku kari wira uriku araruta uyu atangiruta kathu tangietha gacira kangi gakunyanyihia namba ya andu aya ingi ona tukirora maundu ma gender economy maratwerekeria hau na hakarituha muno hau tondu riu ri nie wa mbere na nigwenda njuge uguo itagwitigira ndigwiciria gicunje kia itewanu gia gatiba kiraiga ati tuhingie gender na watho umwe tungirora gicunje kia ite tu kianite mawatho maigana ona koguo uhoro wa gutua women rep ukamutua senatary nie hau ni ndiraetekania naho no tondu na model iria huthiritwo no iria ya represent andu aria mena mawathe ma nomination uhoro wa delegation naguo nditikanagia naguo tondu gutikora na equality ya delegation thiini wa senate tondu uko Nairobi ina senator umwe muthure na angi atandatu nominated na kungi gukire na senator umwe tu muthure koguo delegation icio ni hai na thina tondu ti delegation ikoragwo ni senator mundu kiumbe no riu at the same time ri take turore wega tuone na ni wega twarie uguo nigetha andu matirataukirwo ni ite cigana ciongererwo ite iria ciongererwo ri actually ni ite 34 ni ite 34 ito ari uria BBI propose ito tondu National Assembly wa 349 ni woka 360 nanyita hau koguo wongera na cigana 11 uke Senate waima 67 woka 94 ni cigana icio ni 23 tarora wega kana 21 just do your calculations ndigathi akwitithie ko no ite nini ciongerereka no uria ciongererwo cia citwo ri ikona ikaibaibia keki ukona ni ta baking powder ni kamutu kanini no asawa ekwatia kilo baking powder by the end of the day how niho hena thina ite icio 30 40 whatever icio ciraigirika no warora ici 70 ko ni mheshimiwa Kioni ko ni giroririo ri no constituency ikiraga yukanirio properly nigetha okoniro yokume constituency ithatu ndaigarugitwo ni kunyumite na kuria kungi kuria na andu ingi kume uguo nigetha iti ciko ciriri mujumbe na waku no tondu marageria kuhorithania maita meri gender na maundu ma population wana hako hena thina muno riu model iyo ikuria Rwanda na South Africa andu ni mekwenda mataukirwo makiria tondu ona ungirora na no nyoneka ta ndiraria urugi uguo budget ile nene ya thirikari ndikoragwo thiini wa bunge no uria mubunge ayukagirio muno niyo maheanaga tubesa twa cia maitho macinani na project akioneka tari ukona mbeca ciothe na ni maheni mbeca nyingi cirorira thiini wa thirikari na in fact ni ndironire SRC yatuka riu ni gukorwo ikirugamira andu aria metagwo public servants tondu romagira andu metagwo state officers na ngetikania naguo tondu riri parastatus cia thirikari ni nyingi ni kwenda nyihio imwe ni ciatukire moriban no tukorwo tukihonokia kigina kinene muno thiini wa thirikari na njira iyo no ni undu wa siasa citu mucai ukamenya wega ati umuthi uyu Mwaura ni we kiumbe ni we interactaga nake riu nake ni urakurehera kiria arakurehera ni wona harambi wagecia ni ukoragwo wikite urongerera thogora wa thirikari but it's actually not that case taru ongerora budget ya bunge ni billion ta 20 something no ongerora cia maparastatori ni mabilioni magana nona undu uria twagirwo tukeriria makiria ri na ni wega njuge haha ri ni uhoro wa ngombo cia thirikari tondu project imwe ni iraria mbeca muno tuko tugitimira uhoro wa budget no korokuo wa gutwikaga ati kilomita imwe no yakwa na bilioni imwe ta ndongo kundu no ndi ni ndietigagira kwario reko hana na bilioni imwe kere haga bunge igana
you know, let's us say what things are. Nigetha kwa kwena control kuria national treasury na nie hena kaundu igirendire oko nini igiroririo wa mbere ukorwo gwikwa capping ya domestic borrowing nigetha mabengi matiakorwo makihurura thiini thoko yao ni thirikari magatongagera hau maratho kuma thirikari iyo mamekombera mbeca icio na rate ya commercial na miaka 5 nginya 7 ucio ni undu wa mbere. Undu wa keri uhoro uyu wa gutwikaga ati national treasury na ministry of planning cieheranirio nigetha national treasury ikorwo ni purely maundu ma treasury planning ikorwo ika minister for finance and planning nigetha national government gakoragwo ikiona national treasury tario kigina kiayo ikorwo ikibalance na maundu ma KRA na K gukwo kwina toria korwo kuri UK chancellor of the exchequer no na mundu ucio ni independent gukira mundu uria urathi gubanga maundu ma uria igotire kuma na ki maundu macio matingihota kwerethwo wega kwi Wanjiko no ni maundu internal ithwe twena mwecimu hatungiko tukimenya makiria nigetha tuko tukinyihia thogora wa thirikari ndigwitikania ati thogora wa thirikari ni ite icio 30-40 turongerera thogora wi thiini wa mahuthira ma thirikari keguna nyongerere tondu ni arahutia maundu maritu muno wa mbere ni mathabu make maraingirana wega biũ tondu itirongerwo ni 44 oya 33 na 11 I think iyo ni njira ya gutharereria andu tondu andu aya mandikire BBI marauga iti 70 wathi kwira andu iti 70 ri onayo kaigua ni wakiga tondu riri kweri iti 70 cirongerwo ciuge ati akino horo wa guikara thi na kumitambarukia wega o toguo gweta na ndeto no ya borrowing tiga ngwire uria turerirwo na turai nake ndimukirire ndimucokie handu turari nake turero ati president ria arathire bururi wa France na arathire gatagati karia twina covid bururi wa France na France kwina covid ire iguru muno makiria miaka ini ta yake no niaugire no nguthie niguo athia ugi ate wa mbere ari kurio atiriri utwire na kanua gaku atari kwandikirwo ati ndukarugama 2022 na ni ndikarugama giti kiriko kana kiriko nginya KMCA ndarikia 2022 ni kuinuka arachokero wakeri ni mwagaithanirie ngeithi o uguo bwana Mwaura arauga gukigia thayo tondu mundu ni aigua toka thirikari ngeithi iciri tukumekie chua ati guti na bara wa ciarikia we warikia kwehera na hiyo uri ungi urageithirio ari okuona ndaki na mugeithi urathi na mbere ndio no kienda kundenia na undinie na kuga atiriri arauga atiriri andu a mabũrũri ma nanja ri aria mena utonga ri mena bata wa kuigua bũrũri wa Kenya ati ndukurwo ringi niguo marehe utonga wao moke monjorithie guku ta barabara ino iratuika ni gwakwo kuma Rironi guthie nginya ni Mau Summit ya makiria ma kilomita 200 180 billion shillings marehe mbeca bilioni 180 monjorithie Kenya matahoete undertaking ya thirikari ya bũrũri wa Kenya thirikari itakombete mbeca uguo bwana Mwaura arauga na nitakuga atiriri mbeca iria thirikari ingiakombe huthire ri ni kuhuthira guteithia mundu toyo gwitwo Rusi Joki Chege uri kuria Kenyatta National Hospital na neremetwo ni kuriho mundu gwitwo Maina wa Nyambura kuremetwo ni kuriha biro yao na njira ya kuga atia mbeca icio irahuthikaga na andu makahuthira uru tukuga ati kilomita ikuma gorori twarekereria private sector moke monjorithie tuhuthire barabara icio merihe mathie thirikari ya Kenya itahotete gwika uguo nundu waki kiugo thayo na gigukana ni tondu waki andu kuigua matina tigwo thengio ni tugukorwo tugicokereria ndira tombe tuikerie oro hanini ni tugukorwo tugicokereria na tukorwo ni tondu ni ndirahanyukio na haria rugongo director aranjira nyambe nduge ithana nigetha tukorwo tugicokereria na uguo reke nyambe ngirehe thitima haha na ndirenda gukumenyithia ati ni undu wa kunyita mutongoria wa bururi mbaru kuhingia Big 4 agenda kana ukioneki yake Top Care Land Investment Limited marakumagaria na rori ngima ya mahiga kwa wenyitira broti yaku kuria Juja Paradise phase 4 mugundo uyu uthiururukeirio na rugiri rwa thitima ukaigirirwo kana ukekirwo kiateka imundu wa kuroraga mathaa 24 na wina mai na kanjo
makahorwo jeki mai makanjwo na makahorwo jeki na matagi ugo mai makuhuthira mariku na ndugutindo githinika afrafra ciekuo ni thondeke cigekirwo ginya kagoto cia kuingira hapa na pale kwina matawa magukorwo magikuhotithia kuona kwina ugitiri wa kuigana security ni tondu wotheri wa ukigana na ni kuhande miti na mahwa kwina fire assembly point na greenfield ya ciana guthakira na handu ha kuhuruka broti ni ciringi 795 na no urihe ciringi 50 na icio ingi mukuru mukiaraniria uri gukorwo giciriha na lirikana marakumagaria na rori ngima ya mahiga wakorwo ukinyitira broti macerere kuria Ruiru Town Greek Towers kana uhure thimu 0748 103009 mahorire 0748 103009 tuko tugicokereria na nigetha tuko tukimurika ndeto eno muno makiria tucokereria tuko tukimurika riri uhoro wigie andu aya turerwo 70 toguo mwecimi wa korwa kiugari na tukaigwa ati kundu ta Ruiru kana Junja no uko kwina abunge tandaturi mauko magikoordinate atia kana niguko makihurana ciande to ni tuonaga akonominate uko ratuika ni marathia yange na rungu twambe twikirie ni tugucokereria Kuma riria homa ya corona yaingirire Kenya ni kuri makinya